mehariria cikaro-ini nene cia ruhonge rwa mbiraru guku bururi-ini KDF manjiriria o rucini maabitha a ngathi itiganite guku mari mihango-ini ya njuki muhungairwa ya gutigirira ugemu wa mihango ya ucenjania wa utongoria wa ruhonge ruru ni wakinyanira. Maabitha a mbiraru aria mekurugamagirira utongoria wa Samson Mwathethe uria ukoretwo agitongoria ruhonge rwa mbiraru kwa ihinda ria miaka 5 na aria mekurugamagirira Robert Kariuki Kibochi akioya utongoria ucio methagathaga kwamukira anene acio. Anene acio eri Mwathethe na Kibochi mekinyia na guthurima ngadi icio cia gitio o mundu rita riake. Mwathethe agithurima ngadi rita ria muthia ari munene wa mbiraru nake Kibochi agithurima rita ria mbere. Marikia guthurima, Mwathethe amukirithia Kibochi bendera ya ruhonge ruu rwa mbiraru ari kionereria gia kuneana utongoria. Kuma hau Kibochi ari mutongoria mweru wa ruhonge rwa mbiraru Kenya arathukirio mishinga 17 ya gitio kia wabici iyo. Area cio mekiranira kirori gia kuneana utongoria na Kibochi athie gucerio wabici-ini Mwathethe na thutha ucio atongoria ya manyitanira na atongoria gia thirikari hamwe na maabitha a mbiraru gukunguira muthenya uyu. I am profoundly honored for this opportunity to lead the finest men and women of the Kenya Defence Forces. Over the last 5 years, we have continued to build high standards of professionalism and discipline to become one of the most efficient, modern and patriotic military forces in the world. Thus giving Kenyans confidence that their borders are well protected from any external aggression. Kuma hau atongoria ya athirikari na mbiraru mathie kwamukira irio cia muthenya na miarahuko ria kinya ihinda ria maabitha a ikiro cia Major General na Brigadier kuonania gitio kiao kia muthia kuri Mwathethe ari mutongoria wao. Mwathethe ari ngari-ini ya mbiraru rita ria muthia thutha wa gutungata kwa ihinda ria miaka 42. Ngari iyo yagucio na mikwa ni maabitha a ngathi icio cieri. Mwathethe agithiururukio cikaro-ini icio cia mbiraru na gukinyio kinyagia nja ya cikaro icio. Hau niho ngari yake kiumbe ikuhithanitio na ngari ya munene wa mbiraru iria riu igukuite Kibochi na Mwathethe aingira ngari-ini yake rurigi ruria rugucinyitithanitie rwatuika Kibochi akiingira cikaro-ini cia mbiraru ari munene wa mbiraru nake Mwathethe agithie mucii thutha wa kuhuruka wira. Nikio gitio kia muthia kia mutongoria wa ruhonge ruru rwa mbiraru akirikia kuhuruka wira na riu muthenya wa mwambiriro wa kiumia tukite Robert Kibochi ni atanyitwo kuria mwihitwa niguo amukire kurutongoria thiini wa itena ringi ria miaka 4 handu-ini ha Inooro TV kuma cikaro-ini cia mbiraru DOD guku Nairobi njitagwo Harun Njoroge wa Maina.